Thutha wa arigitani kaunti-inĩ ya Embu kũigamĩrwo thĩ kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, rĩu mĩhang'o ya ũrigitani ĩthiĩte na mbere na gũtharara kaunti-inĩ ĩno, gũkũ makiuga matikũnina nginyagia mendekithia mao marĩ hingio. We are no longer going to take promises because we have realized we are dealing with a dishonest employer. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Embu, mũnini wa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa KMPDU Dennis Miskela augĩte arigitani matingĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao rĩrĩ mabatara mao matarĩ na wa kũmarũmbũiya. Marauga thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩteanĩirie ngirimiti ya wĩiguithanio ĩrĩa maiguithanĩirie kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Seems like ilikuwa ni mchezo ya town. It was all but lies because of everything that we agreed on. Nothing was ever implemented. Mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie arigitani aya kũigamĩrwo thĩ nĩ kwaga kwambatĩrio ngathĩ, kwaga waragania harĩ mbeca iria marengagwo ta cia magoti, marĩhi ma thĩ kũrĩ arigitani arĩa matarĩ andĩke, na ũnyihu wa ndawa mathibitarĩ-inĩ. Issue of promotions had really bothered doctors. Doctors, you see here, some of them like me and my other colleagues were last promoted in 2014, almost 11 years ago. Yeah. Augĩte kwaga kwa ndawa thibitarĩ-inĩ nĩ kuongerera mũrigo kũrĩ mũingĩ, kuona matirĩ na wĩki tiga o kũrika mũhuko na kũgũra ndawa ici kũndũ kũngĩ. Ndio maana tunaambia wananchi kwamba lazima waambie viongozi wao wanunue vifaa na wanunue dawa. Hii mambo ya mtu kuleta lori na kuleta Panadol anapiga picha anaweka social media, lazima tukatai. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.